Waku wĩ mwega wĩ mwega mũno makĩria ndĩ mũkenu kuma ngoro-inĩ yakwa thengiũ mũno makĩria nĩ ũtuĩkaga wa gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ aki ndioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida niĩ njugaga ona nditeng'eraga mũno nĩ ũndũ wa subscribers ta wĩ tu ma ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai niĩ ma nĩ ngenaga biũ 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 kuona he mũndũ wathikĩrĩria kiugo gĩkĩ na kuona he mũndũ ma biũ ndakanahenio yani hata uende uhubiriwe na nani au nani aki hutawahi danganywa tondũ nĩ wathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na please mathikagĩrĩria tu kiugo gĩkĩ nginya mũico ĩĩ nĩ gĩgũgũteithia mũno mũno makĩria na tũrathoma ibuku rĩa Ndari na ibuku rĩrĩ rĩa Ndari rĩ nĩ tũronire kwĩna andũ Ngai augire nĩ ake metagwo Alawii na Alawii aya nĩ magayanĩtio na ũmũthĩ tũrathoma mawĩra marĩa maheirwo o kũringana na ũguo magayanirio. Na rekei tũthome Ndari 4. No igũrũ no kabla tusome Bibilia, rekei tũhoe Mungu atangulie kwa nĩ ũndũ wa tha ciake tu atangulie atũteithie nĩmĩ citũ nĩmĩ citũ ciarie cithome ciugo ici kũringana na ũrĩa itariĩ. Reke ngwĩre gũthoma gĩkũyũ ti ũndũ mũhũthũ mũndũ mũndũ no akũnyũrũrie no reke ngwĩre gũthoma ciugo ici cia gĩkũyũ ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ ũranindi Ngai, Ngai na nĩ ũranindi Ngai agũteithie. We ukiniangalia unaweza fikiria ni, kazi, ni rahisi sana niko na gũthoma tu lakini si rahisi si rahisi. Rekei tũhoe. Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, wewe ni mtakatifu zaidi, hakuna mwingine kama wewe anayestahili sifa kutoka mioyoni mwetu. Mimi Magdalene, naomba tu ukaweze kunitumia kama chombo tu, nikaweze kufikisha hili neno lako kwa wana wako mahali popote walipo duniani. Naomba Roho wako awe na wao, uwasaidie kabisa wakaweze kukuelewa zaidi. Kama kunaye Mungu wangu ni mgonjwa, naomba ukaweze kumpa afya njema, kwa kuwa ni wewe daktari mkubwa. Mungu wangu, kama kuna mwenye anapitia changamoto yoyote ya maisha, changamoto zozote za maisha, ukaweze kumpa nguvu, akaweze kuendelea. Kwa kuwa shetani hafurahiangi, tunaposoma neno lako ama tunapokiri Yesu ndiye Kristo na ndiye Bwana katika maisha yetu. Mungu wangu, tuongoze kuwa wewe ndiye mwanzo wetu na iweka hii channel mikononi mwako, ifiche kabisa maadui wasiione. Mungu wangu, na ukitutendea hayo yote, tutaliinua jina lako, tutasema ni asanti, na ni katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Jehova akĩra Musa na Harũni atĩrĩ, thĩinĩ wa Alawii, thĩinĩ wa Alawii-rĩ, tũrai tarai rũhonge rwa Akohathu kũringana na mbarĩ ciao na nyũmba ciao. Mũtare arũme othe a ũkũrũ wa kuuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokaga gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Ũyũ ũyũ nĩguo wĩra wa Akohathu thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo. Wĩra wao nĩ kũmenyerera indo iria theru mũno. Rĩrĩa kambĩ ĩgũthamĩrio ĩgũthama-rĩ, Harũni na ariũ ake marĩtoonyaga thĩinĩ wa hema ĩyo, makaruta gĩtambaya gĩa gũcuurio gĩa kũhakania na makahumbĩra ithandũkũ rĩa Ũira nakĩo. Ningĩ marĩhumbĩre na gĩthii kĩa njũũa cia pombo, na maare gĩtambaya kĩa rangi wa bururu mũtheri igũrũ rĩacio, na matoonyie mĩtĩ ya kũrĩkuua handũ hayo. Nao maare gĩtambaya kĩa rangi wa bururu igũrũ rĩa metha ya mĩgate ĩrĩa ĩigagwo mbere ya Jehova, mamĩigĩrĩre thani na thani nene na mbakũri na ndigithũ cia magongona, magongona ma kũnyuuo, na mĩgate ĩrĩa ĩigagwo hau hĩndĩ ciothe ĩikare o hau igũrũ. Macoke maigĩrĩre gĩtambaya kĩa rangi wa gakarakũ igũrũ rĩa indo icio, na ningĩ mahumbĩre gĩtambaya kĩu na njũũa cia pombo, na matoonyie mĩtĩ ya kũrĩkuua handũ hayo. Ningĩ moe gĩtambaya kĩa rangi wa bururu mahumbĩre mũtĩ ũrĩa wa kũigĩrĩrwo matawa marĩa mamũrĩkaga hamwe na matawa maguo, na magathĩ ma gũtinia ndambĩ, na thani cia mũrarĩ wa ndambĩ, na ndigithũ cia gwĩkĩrwo maguta ma matawa macio. Ningĩ makũnje mũtĩ ũcio na indo ciaguo ciothe ciohetwo na gĩthii kĩa njũũa cia pomboo, na macigĩrĩre igũrũ rĩa gĩkuui gĩacio. Nĩ maare gĩtambaya kĩa rangi wa bururu igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu, na makĩhumbĩre na gĩthii kĩa njũũa cia pomboo, na matoonyie mĩtĩ ĩrĩa ya gũgĩkuua handũ hayo. Ningĩ moe indo ciothe iria ihũthagĩrũo ũtungata-inĩ wa handũ harĩa hamũre, macikũnje na gĩtambaya kĩa rangi wa bururu, macihumbĩre na gĩthii kĩa njũũa cia pomboo, na macigĩrĩre igũrũ rĩa gĩkuui gĩacio. Ningĩ nĩ marute mũhu kuuma kĩgongona-inĩ gĩa gĩcango na maare gĩtambaya kĩa rangi wa ndathi igũrũ rĩakĩo. Ningĩ maigĩrĩre indo ciothe iria ihũthagĩrũo gũtungata kĩgongona-inĩ, nacio nĩ hamwe na ngĩo cia mwaki, na njibe, na icakũri, na mbakũri cia kũminjaminjĩria igũrũ rĩakĩo, na maare gĩthii kĩa njũũa cia pomboo, na matoonyie mĩtĩ ya gũkuua handũ hayo. Thutha wa Harũni na ariũ ake kũrĩkia kũhumba indo ciothe theru, o na indo ciothe nyamũre, na rĩrĩa andũ a kambĩ mehaarĩria gũthaama-rĩ, ariũ a Kohathu nao moke makuue indo icio. No matikahutie indo icio nyamũre matigakue. Akohathu acio nĩo magaakuua indo iria irĩ thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo. Eliazaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai nĩwe ũrĩmenyagĩrĩra maguta ma tawa na ũbumba ũrĩa ũnungaga wega na mũtu ũrĩa ũrutagwo hĩndĩ ciothe, o na maguta marĩa maitagĩrĩrio. Nĩwe ũrĩmenyagĩrĩra hema ĩyo nyamũre ĩrĩ yothe na indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wayo, nĩcio indo iria nyamũre ciĩkĩrĩtwo kuo na indo cia wĩra. Jehova akĩra Musa na Harũni atĩrĩ, Menyererai mbarĩ cia mũhĩrĩga wa Kohathu matikaneherio kuuma kũrĩ Alawii, nĩguo matũũre muoyo na matikae gũkua rĩrĩa mangĩkuhĩrĩria indo iria theru mũno-rĩ, mekagĩrei ũũ: Harũni na ariũ ake nĩo marĩtoonyaga handũ harĩa hatheru na makagaĩra o mũndũ wĩra wake na kĩrĩa egũkuua, no ariũ a Kohathu matikanatoonye thĩinĩ kuona indo iria theru o na hanini nĩguo matigakue. Agerishoni. Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Tara Agerishoni o nao, kũringana na nyũmba ciao na mbarĩ ciao. Ũtare arũme othe a ũkũrũ wa kuuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokaga gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Ũyũ nĩguo ũtungata wa mbarĩ cia Agerishoni rĩrĩa mekũruta wĩra na gũkuua mĩrigo. Nao marĩkuuaga itambaya cia gũcuurio cia hema ĩrĩa nyamũre na hema ya gũtũnganwo, na indo cia kũmĩhumbĩra, o na gĩthii kĩa njũũa cia pomboo cia kũmĩhumbĩra na igũrũ, o na itambaya cia gũcuurio cia itoonyero rĩa hema ya gũtũnganwo, na itambaya cia gũcuurio iria cia kũigĩrĩra nja ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie hema ĩyo nyamũre, na kĩgongona, na gĩtambaya gĩa gũcuurio gĩa itoonyero na mĩhĩndo na indo ciothe itũmagĩrwo ũtungata-inĩ wayo. Agerishoni nĩo marĩrutaga wĩra wothe ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo na indo icio ũtungata wao wothe ũrĩa wa gũkuua mĩrigo kana wa kũruta wĩra ũngĩ ũrĩrutagwo ũtongoretio nĩ Harũni na ariũ ake. Nĩ inyuĩ mũrĩmagayanagĩria wĩra wao wa kĩrĩa gĩothe marĩkuuaga. Ũcio nĩguo ũtungata wa mbarĩ cia Agerishoni hema-inĩ ya gũtũnganwo. Wĩra wao ũrĩrutagwo ũtongoretio nĩ Ithamaru mũrũ wa Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai. Amerari. Tara Amerari kũringana na mbarĩ na nyũmba ciao. Tara arũme othe a ũkũrũ wa kuuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mokaga gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Inyuĩ nĩguo, ũyũ nĩguo wĩra wao ũrĩa marĩrutaga magĩtungata hema-inĩ ya gũtũnganwo. Wĩra wao nĩ gũkuua buremu cia hema ĩyo nyamũre, na mĩgĩĩko yayo, na itugĩ na itina ciacio, o ũndũ ũmwe na itugĩ iria ciirigĩte nja hamwe na itina ciacio, na higĩ cia hema, na mĩhĩndo, na indo ciothe ciacio, na kĩndũ gĩothe gĩkoniĩ na kũruta wĩra ũcio. Gayagĩra o mũndũ indo iria Agĩrĩirũo nĩ gũkua. Ũcio nĩguo ũtungata wa mbarĩ ya Amerari arĩa marĩrutaga wĩra hema-inĩ ya gũtũnganwo, matongoretio nĩ Ithamaru mũrũ wa Haruni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai. Gũtara mbarĩ cia Alawii. Na rĩrĩ, Musa na Haruni, arĩa atongoria a kĩrĩndĩ, nĩ maatarire Akohathu acio kũringana na mbarĩ na nyũmba ciao, arũme othe a ũkũrũ wa kuuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mookire gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, maatarirũo na mbarĩ ciao maarĩ andũ 2,750. Ũcio nĩguo warĩ mũigana wa andũ othe arĩa maarĩ a mbarĩ cia Akohathu arĩa maatungataga thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo. Musa na Haruni maamatarire kũringana na ũrĩa Jehova aathĩte Musa. Agerishoni maatarirũo kũringana na mbarĩ na nyũmba ciao, arũme othe a ũkũrũ wa kuuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mookire gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, kũringana na watho wa Jehova. O maatarirũo na mbarĩ na nyũmba ciao maarĩ andũ 2,630. Ũcio nĩguo warĩ mũigana wa mbarĩ cia Agerishoni arĩa maatungataga thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo. Musa na Haruni nĩ maatarire kũringana na watho wa Jehova. Maamatarire kũringana na watho wa Jehova. Amerari maatarirũo kũringana na mbarĩ na nyũmba ciao, arũme othe a ũkũrũ wa kuuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mookĩte gũtungata wĩra-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, maatarirũo na mbarĩ ciao maarĩ andũ 3,200. Ũcio nĩguo warĩ mũigana wa mbarĩ cia Amerari. Musa na Haruni maamatarire kũringana na ũrĩa Jehova aathĩte Musa. Nĩ ũndũ ũcio Musa na Haruni na atongoria a Isiraeli magĩtara Alawii othe kũringana na mbarĩ ciao na nyũmba ciao, arũme othe a ũkũrũ wa kuuma mĩaka 30 nginya mĩaka 50 arĩa mookire kũruta wĩra wa gũtungata na gũkuua hema ya gũtũnganwo, mũigana wao warĩ andũ 8,580. Kũringana na watho wa Jehova. Kũringana na watho wa Jehova ũrĩa aathĩte Musa, mũndũ o mũndũ nĩagayagĩrwo wĩra wake na akerwo kĩrĩa egũkuua. Ũguo nĩguo maatarirwo o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa. Amen, amen and amen. Eh, thengiũ Ngai atĩ nimesoma ndari inya yathira. Thengiũ Ngai. Wĩ mwĩhokeku mahinda me mothe. Ngakwendithĩria thayũ wa Ngai harĩa ũrĩ. Ngai agũtongorie, akũgitĩre na akũmenyerere na agwĩke maũndũ ma magegania nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.